Ni ndereti iria ikoretwo ihiuhitie itugi bururi-ini, Akenya magiitika kwiiturura kumana na kuhatiririo ni mathogora ma indo makiria irio na indo cia kuhuthira hari o muthenya. Andu matirongerwo mishara no ni ura expectwo uhote ku manage budget yaku na mbeca iria waanaga maybe 2-3 years ago. Tuguithirie maguta na mutu na sukari ma woi nituguthira Thengia gukorwo mamurikitwo magikuruhanio na undu uyu, riu athondeki indo ni meyumiritie na guikia muhwa wao kuria morotete thirikari makimigweta gukorwo icungiriirie mukenya kurika muhuko makiria. Taxation ni kwenda iroro na njira yagereire makiria to tiwego o thirikari kuroraga handu ka opportunity koneka ikaingira igathie ekira tax ri ugakora ni makio ya besha no mwananchi no watiga ahinyiririka. Need to be clear about where are we taxing raw materials and inputs, because there's a lot of inputs where we are getting new and more taxes all the time and they are challenging manufacturing. Jobo Ajohi ni murugamiriri wa uthuthuria ngwataniro-ini ya Athondeki ya indo ya KAM riwa kigweta magoti ma iguru ta umwe wa maundu maria matigite kambuni na endia matari na wikio tiga gutindikiriria mahihi makiria kuri aguri. Ti thirikari igokira kago muthe turenda kurizi bilioni 2 ka bilioni 3 kana ri turenda kurizi trilioni 1 nigetha turenda kuriha mathire maya twi namo na tungicoka muhiko-ini ya ala mareka manufacturing kana mari in service industry na magigwa mbeca icio matikota gucishoda no mwaka ningi ma pass the cost to the end consumer. Currently almost every year we are in parliament, we are sitting there and there is a new idea. Yeah, let's tax this, let's put an excise on this, let us reduce this. We are saying no, guys. Marihi ma VAT na mone magwetetwo gukorwo makiongerereka o ihinda riu magitiga aguri hatika-ini oro makiria. VAT no ikurukio thie 13 kana 10%. Ya haruruka ri tondu mwananchi uria wakaida no mirihaga na ndekagirwo kindu gitego VAT refund. Yagwa ri ni ukuona mwananchi ucio wakaida ni asave mbeca nyingi muno. Ungirora mwaka umwe muthiru the costs ya petrol kana cost ya petroleum products ni habite muno tondu US dollar per barrel ikoretwo within the last 1 year ihabite kuma $40 per barrel ndakero tuli kilo 95% na tutirugamite. Ningi ruhonge ni rugwetete ukunderu wa indo imwe cia kuhuthika iganda-ini ta gitumi kimwe gicungiriirie thina uyu kwa muhiano wagi wa indo cia guthondeka maguta ma kuruga maria riu marahe aguri kibarua kiritu kuma bururi ucio wa nja nigetha uke Kenya ukona the freight charges kana mbeca irarihio ni meri ona cio ni cingihite tondu meri no mwaka ni rathi route ndaihu nigetha ithie kerekage mirigo. Abunge no morotetwo kuona nio mari na uhoti wa gucenjia ona kana kurema watho meru ma kugitira Kenya. Ni tuthie tuikare thi na legislators kana National Assembly tuthie turore costs iria ciukagira ku gatagati tuwe costs ino ni unnecessary ino ni kwenda irutwo na yarutwo ri nitukona maguta macio makegwagwa. Kuringana na athondeki ya indo thina wa thogora wa iguru hari indo cia kuhuthira hari a Kenya no nyihirio kugikinyanira ati thirikari ni kweheria magoti ma iguru maria ikoretwo ikirihia kambuni itiganite guku bururi-ini. Hari ni Kameme TV kuma guku Nairobi ritwa kwa ni Bataru wa Mwagi.